Theophilus TV, Murata wa Ngai. Disemba mweri 2 turagwitira igongona ria mahoya. Muturire wa gutura tuthiururukaga ni twaukanja ni twaurega ni twauharagania thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. O Friday ya mbere o mweri ni tukoragwo na igongona ria monthly prayers. Twana igererwo igenya itora riri ni twetigithokania nario na itora riri tuthikererie turekie tuhunjie Ngai uria utacenjagia na Ngai uria utagarurukaga. Na riu Bishop John Githire mena Reverend Rachel Wakuria maragwitira mahoya maya. Nairobi yothe tondu twi thiini wa itora ria Nairobi, Ngai tunengere utonga wa Nairobi, twihokere utonga wa Nairobi thiini wa ritwa ria Jesu. Iriro kio kigiro gukinyerera Ngai witu mushayo wao ngiro gukinyerera maithori mao mangiro gukinyerera ni tondu uritha. Igongona riri rikambiriria thaa 2 cia rucini. Kiria kirenda guthatio thiini waku ndikureka githate, onawe kiria kiingitio thiini waku ndenda hinya wa gukiohora thiini wa ritwa ria Jesu, ndenda hinya wa gukuohora ndeithitio ni Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Igongona riri tugakorwo kuria itura-ini ria Theophilus Church Njatha-ini Marurui Komongo. Twagutia na twakugoca twakunenehia ni tondu wi Ngai, ni tondu wa wihokeku waku watuma Israeli Misiri, onokorwo ni matwikire ngombo Ngai witu watumire megwatire matura maria mega. We munyite ugeni uke na murata, nake murata oke na murata, tushemanie na guoko kwa Ngai. Riria twari mawaganu-ini ni kuhorera tweterera wana tweterera. Riria twari mawaganu-ini Ngai witu ni ndaguthathaia muno ni tondu nowe wana tukiririria ukiriririo tahana wa mundu. Tucokie ngatho ni amu ona gukinyia ihinda-ini ta riri ni guoko kwa Jehova. No riu Ngai ni akuhonokia na Ngai ni akugarura, Ngai ni akuhe hinya mweru, noguo niguo gutoranirio. Thu ciakora tukiina rwimbo ruotoria no ruo ikoina ni tondu Ngai witu ni Ngai. Ndukariganirwo ni 5 ka mweri 2 mweri wa Gatumu niguo Disemba. Inyuothe muri anyite ugeni. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwega hwaini wa muthenya wa umuthi gukinyia hwaini gwi mugima na wiiguite ni hinya wa Ngai, na ni wega kuririkana ugucokia ngatho tondu ni Ngai utukinyithitie. ni thengio ni tondu hinya waku niguo watukinyirira na niguo tukinyitie ndagika-ini na ithaa riri. Nyitanagira na Bishop John Githire tabarira-ini ya mahoya ma hwaini agiguta uhoro wa kuguoyohio thiini waku. Guoya ririkana rikoragwo riri iherithia, guoya ririkana ni thina, no mwiri uyu niguo uguoyohaga. Korwo no tuture muturire wa kiroho ndungimaka na ndungitigira gukuruta na gukumenyithia maria Ngai witu arenda na ithuĩ. No uhote gutorania mbara cia thi utambite gutoria Perigamo na Thuatira na Saride. Ni o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwaini. Nao andu acio magatigana a Isiraeli matigacoka gwika uru ona kana marie ndeto cia maheni.
watwarana na ithuĩ nĩtũgũkena na nĩtũgũkwambararia mũno Ngai, twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Haleluya, Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe sana.
Gwiciria nĩ twaiguanga nyĩmbo cigana ũna, na nyĩmbo ngwĩragwo nacio nĩ njega gũthikangĩrĩria ũkĩharĩria na ũkĩmeditate kiugo kĩrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩ mwega na ũtugi wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩaku. Thayũ na gĩkeno kĩrogĩa igũrũ rĩaku, ona ũnene wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Mwathani arogocwo. Niĩ ndĩ mwega na ndĩ na thayũ, na harĩa twatinda nĩ twatinda na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai, na ndatinda mũno menyereirwo nĩ Mwathani, na gũkena nĩ kũmenya Jesũ mũrũ wa Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũrĩa tũthomire kiugo thĩinĩ wa Thaburi, na no mũthamaki na egũtũũra mũthamaki mĩndĩ na mĩndĩ. Mwathani arogocwo mũno. We watinda atĩa kũrĩa watinda? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ kiugo kĩa Ngai? Matukũ marĩa tũratũũra ariũ na arĩ ithe witũ, no tũtũũririo nĩ kiugo, no tũmenyereirwo nĩ ũthingu witũ, no tũmenyereirwo nĩ wĩtĩkio. Mwathani arogocwo mũno, tondũ nĩ matukũ maritũ, matukũ mena ũũru mũingĩ, matukũ mena mathĩna maingĩ, na tondũ Amos nĩ arĩtie ũhoro wa matukũ maya, no tũrĩthoma na nĩ tũgũtaũkwo. Mwathani arogocwo, na no ndĩragĩtĩkia nĩ tũthiĩte wega, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ akũmenyereire na agagwĩka wega. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ wa ihinda rĩrĩ atũhe tũkorwo tũrĩ nawe ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩgetha twarie mũgambo wa ũmwe, mũgambo wa Jehova Jireh, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na Roho Mũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Tũtaneka ũndũ ona ũmwe, ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ, na nĩgetha tũthaithe Ngai atwĩtĩkĩrie na akorwo arĩ hamwe na ithuĩ, na atwarane hamwe na ithuĩ o nginya rĩrĩa irĩhanda thaa 4. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩ njũĩ ũratũnyitĩra wega wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona ũrĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na ũratũnyita wega. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. O harĩa ũrĩ wĩ mũrathime nĩ Ngai, na wĩ mwamũre nĩ Ngai. O harĩa ũrĩ ririkana wĩ mũtĩĩkanu. O harĩa ũrĩ ririkana wĩ mwenda nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe. Nĩ twakwĩnyihĩria ithe wa muoyo, we Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ tũkenetio nĩ riri waku, na tũgakenio nĩ ũtugi waku. Nĩ tũkenetio nĩ mũgambo waku, tondũ nĩguo tũmĩte tũkorwo twĩ haha. Nĩ tũkenetio nĩ kiugo gĩaku, tondũ nĩ gĩtũhotanĩire maũndũ-inĩ mothe. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ twagũcokeria ngatho na twakwĩnyihĩria mũno, na twakwambararia mũno, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Nĩ twakwambararia mũno nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Nĩ twakũnenehia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũtugi mũnene. Nĩ ũrĩ tha nyingĩ, nĩ ũrĩ ũhotani ũrĩa ũhotanagĩra andũ aku naguo. Nĩ twakwambararia mũthamaki wa thamaki. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ kiumia gĩkĩ nĩ ũtũhotithĩtie Jehova gũkorwo twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ kiumia gĩthiru thikũ 5. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũyũ nĩ mũgambo waku, na ũyũ nĩ hinya waku. Jesũ mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ. Thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tondũ nĩ hekarũ yaku. Nĩ tondũ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ nĩwe thambagia hekarũ ĩno na ĩkamĩtheria. Nĩ thengiũ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV na thakame ya Jesũ Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndakĩamũra na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ndetĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, arĩ othe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũtũgomithanĩtie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Twĩ gĩkabũ-inĩ kĩmwe gĩa ũtungata waku. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru,
nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ gatarũ-inĩ karĩa tũrĩ. Twarana hamwe na ithuĩ, ũtũrute na ũtũthomithie, na wamũkĩre ngumo na ũgooci nĩ tondũ nĩtũkenetio nĩwe, nĩtũkenetio nĩ ũtugi waku, nĩtũkenetio nĩ wĩhokeku waku. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ na wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩndakwambararia na ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus, ũgatũgomithania nĩ tondũ wa gũtwenda, nĩguo Ngai kĩgongona kĩa motwarĩrie na njĩra itiganĩte. Nderekereria moko-inĩ maku ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũhũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ĩtĩkĩra kũnjarĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Reke twĩke maũndũ marĩa megũkũgocithia na megũgũtĩithia. Reke twarie maũndũ marĩa megũkwambararithia nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ tondũ nĩtũtuĩte matua mega na marũmu ma kwaga kũinamĩrĩra ngai cia Baali, ona nĩtũtuĩte matua mega na marũmu ma kwaga kũinamĩrĩra mĩhianano. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũkoiga we nĩwe tũkũinamĩrĩra na nĩwe tũgũtũra twambararĩtie. Nĩ thengio nĩ gũtũhotithia. Ngai wakwa, mwathani wakwa, tũiguĩrĩre tha, warie na ithuĩ o ũrĩa ũringaine na ũrĩa ngoro citũ ciĩrirĩirie na ũrĩa cietereire. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ mwathani, twerekereria moko-inĩ maku. Tũkwĩrĩte we nĩwe Ngai witũ, na tũkiugaga we mũtheru na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Twerekereria moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa twĩhokeire hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Aya mwathani matinda kũndũ gũtiganĩte, no nĩ wamagomithania kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Jehova, nĩ kũrĩ moimagarire mathiĩ magacaria no matinona, no Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrĩ o gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, no rĩo mũthamaki. Nĩ kũrĩ mekwĩrĩgĩrĩire na kũrĩ mekwĩhokete, no ihinda rĩtinakinyanĩra. Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, mũthenya no ũgũkinyanĩra, na nĩgetha kĩrĩa gĩkĩao kĩũke moko-inĩ mao. Ngai wakwa mũnene wa nene, rĩtwa rĩaku nĩ itheru ona nĩ rĩrĩ hinya. Tweiga moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno, we nĩwe hinya ona nĩwe Ngai witũ. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa ma, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tũiga wĩ mũtheru na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na we nĩwe gĩkeno. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩkĩo rekereirie gĩkeno mĩciĩ-inĩ ya athuri aya na atumia na anake na airĩtu. We nĩwe thayũ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩkĩo rekereirie thayũ mĩciĩ-inĩ ya athuri aya na atumia. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, me moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. We nĩwe ũhonokio, nĩkĩo ũtũhonoketie hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩ moko-inĩ maku, we Ngai kĩgongona kĩa ma. Twetiganĩria harĩ we, tũĩ nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ na nĩ ũgũtũruta kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, na nĩ egũtũruta, nĩ egũtũthomithia nginya maũndũ marĩa me hitho-inĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Oh
ivumbi ndakunengera ngoro iyũirwo nĩ maruo wĩinamũre ngoro ĩno itarĩ na thayũ mũcayo nĩ njayaga maithori nĩ njitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo eheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno Torora
Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na nĩ wega kũiganwo, nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Twaigua rwĩmbo ruo na twaigua rwĩmbo mwĩoneri wĩonagĩra, ũguo nĩ Ngai ũkwĩoneire. Bwana asifiwe sana. Nĩtũkoretwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahumu, na nĩtũkoretwo tũkĩmenya Nahumu ndũmĩrĩri ĩrĩa nayo ĩgiĩ itũũra rĩrĩkũ, ĩgiĩ itũũra rĩa mũthiro wa Nineve. Mwathani arogocwo. Hau tũtikae kuma na tũtikae gũte kĩoneki kana muoroto. Bwana asifiwe sana. Na nĩtũkinyĩte thĩinĩ wa Nahumu 2, na rĩu twĩ thĩinĩ wa Nahumu kamũraini 4. Bwana asifiwe sana. Na ira nĩtũrathomire, na nĩ ũhoro mwega mũno wa mũinĩkania, na we ũinĩkanĩtio nĩ mũinĩkania. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũhoro onaguo ũkomentetwo mũno nĩ andũ aingĩ. No nĩ harĩ ũndũ ngwendaga gũkũririkania hanini. Wendi wakwa nĩ kiugo gĩkĩ gĩtuĩke ũteithio thĩinĩ waku ona thĩinĩ wakwa. No ũngĩmenya harĩa thĩna ũrĩ, cenjia. Ũngĩmenya harĩa ruo rũrĩ, cenjia. Ũmũthĩ ndinaga family ta 7, 7 families mena ruo rwa ngoro, ruo rũnene mũno, ruo rũingĩ mũno. Ona nĩngũgeragia gũthoma message icio rĩngĩ na rĩngĩ, ngona ruo rũrũ rwa andũ aya rũtirathira. Angĩ nĩ ciana igĩ-complain ũrĩa aciari ao mainĩkanirio nĩ ainĩkania, na ũrĩa magongona marutirwo nĩgetha mĩciĩ yao ĩhotome. Angĩ nĩ aciari makiuga ta he mũciari ũmwe njiguĩrĩire tha, airĩtu akĩrĩ nĩ athomu mũno, nĩ makinyĩte level ya gwĩtwo doctor. Mwanake wake ũmwe nĩ pilot, no gũtirĩ umaga nja yake, compound yake. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa baba wao mũkũrũ makĩnjĩra nĩ magĩthoma, nĩngũkĩona ũndagĩtarĩ ũcio ũkĩmateithia. Atĩrĩu arathomera ndege, ũyũ nĩegũgĩcitwarithia tuone. Bwana asifiwe sana. Na njĩra we Ngai nĩ amũteithĩtie, amathomithĩtie na marũni marĩa maheanagwo kambuni-inĩ, na ndigwĩtinda ngĩgweta kambuni yake. No ciana ciake kuma cia graduate nĩ ta ciakĩgire kiugo kĩrĩa ahũthĩrire. Nginya hakinya handũ ndamũria kosi ĩyo rĩ, nĩcio ciana icio, nĩyo ciana, gũtirĩ mũndũ ndathurĩire kosi bishop, gũtirĩ mũndũ ndaringĩrĩirie ũrĩa gwĩka, nĩo mathuraga. Na no ndaroraga airĩtu acio ũrĩa ngona nĩ ndagĩtarĩ, nĩ ndaroraga mwanake ũcio wakwa ngona ũguo arenda nĩguo atariĩ. No mũinĩkania agĩũka akĩinĩkania gĩthomo kĩa andũ acio. Na nĩngũririkana hĩndĩ ĩngĩ itũũra rĩa Ngarariga harĩa Limuru, guokire mũthuri na mũtumia mena ciana ciao ciothe 7, na hĩndĩ ĩyo twarĩ Zimmerman nĩguo twambagĩrĩria Theophilus. Hĩndĩ ĩyo ndanyitagwo ũgeni o redio-inĩ ĩmwe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya
nĩ mũtumia wetagwo Lucia Wahome, na Ngai amũrathime mũno arĩ o harĩa arĩ. Na ihinda rĩu family ĩyo yoka, mũthuri ũcio okire nginya na marithiti marĩa athomithĩtie ciana namo, okire nginya na maratathi marĩa arĩhagĩra ciana thukuru na ki maũndũ mothe secondary na college. Akĩnjĩra mũtungatĩri, ndikwenda gwĩtĩkia ũhoro wa kũrogwo, no ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ? Ũyũ ũmwe rĩ nĩ civil engineer, ũyũ ũngĩ rĩ nĩ ndagĩtarĩ, ciana mũgwa, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na maratathi make maritũ. Bwana asifiwe sana. Ndĩraria ũhoro wa itũra rĩa haha Ngarariga Rĩmuru, na nĩ ndirikanaga itũra rĩu rĩa Ngarariga nĩrĩo tũngĩakire kĩgongona kĩa mbere Theophilus, no roho wa Ngai akĩnjarĩria akĩnjĩra ti gũkũ. Bwana asifiwe sana. Na mũgũnda ũcio no ndathiĩte kuwona, kĩigua ngoro nĩ yarega. Mũthuri ũcio mena mũtumia wake na ciana marĩraga, na kanyũmba gaitũ karĩ kanini tondũ twambĩrĩirie kanitha mũciĩ gwitũ, tweheragia itĩ Sunday. Ũngĩ tũkoraga Saturday hwaĩ-inĩ tũkĩbangũra table room ĩtuĩke kanitha, ndũngĩetĩkirie. Na nĩ twamĩkaga sure nĩ twahinga riko biũ, no rĩmwe nĩ twariganĩirwo nĩ kũhinga riko ũrĩa rĩagĩrĩire, kana gakĩingĩra na hau gakiuma na ngima nene mũno ya hwaĩ. Nginya mũtumia ũmwe agĩtũria, woimĩte itũra rĩa Kawangware, kamũikaraga gũkũ bishop, rĩu ndira understand kanitha ũyũ wega. Ngĩmwĩra we nĩ ta tũikaraga kuo, nĩ ta tũthomagĩra kuo, tondũ ndĩrenda kũhenania. Ngai witũ no mwĩhokeku. Kũrĩ o kũrĩa andũ makoragwo moimĩte, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, marĩrĩire metha-inĩ ĩrĩa twarĩ nayo, ona ũmũthĩ ũyũ ĩrĩ o kuo, na ndiũĩ kanitha-inĩ ĩrĩkũ metha ĩyo nĩ ngũmĩetha. Kĩrĩro gĩa aciari, kĩrĩro gĩa ciana, tondũ gĩthomo kĩao nĩ kĩainĩkanirio. Ngĩra Ngai niĩ ndirĩ na ũteithio wa andũ aya, ndirĩ na ũteithio wao, no we wĩna ũteithio wao. Tũtirĩ na kĩndũ kĩao twĩ nakĩo, no korwo twetĩkĩrĩka nĩwe, gũtiramakania nĩ magongona marĩkũ marutirwo. Mwathani arogocwo. Na gũtiramakania nĩ thogora ũrĩkũ warĩhirwo. No oro nawe maratathi maya maigĩrĩrwo metha-inĩ Mwathani rĩ, o nawe marũthĩrĩrie rĩu ũmone, wohore mũciĩ ũyũ, wohore ciana ici, aciari aya mahurũke, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tũgĩthaitha Ngai mũno na tũkĩhoya Ngai mũno. Na kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩtũtiota kwaria mothe, tondũ no arie mothe andũ more. Wone Anipotra nĩ oima na magũrũ ũguo mena Ellen Mũcene na Elizabeth Njoki na Nimũndĩri, tũmoiga ĩhĩ macio reke maikare, tũheanaga marĩa mahũthũ. Moime moige ĩhĩ na twanoga Bwana asifiwe sana. No nĩ ndirikanaga kĩrĩro kĩrĩa kĩarĩrirwo nĩ bamĩrĩ ĩyo, na ndona kĩndũ ũgwati ta wonete baba wanyu akĩrĩra nĩ akinyĩte mũico, wonete mamu wanyu akĩrĩra nĩ akinyĩte mũico. Bwana asifiwe sana. Ciana nacio rĩu nĩ ciakinya handũ rĩu nĩ cianjĩra rĩu bishop rĩu, by then nditĩrĩirio maguta ma bishop, atĩrĩrĩ nĩ tũnogete, nĩ twanoga, twĩre ũrĩa tũgwĩka. Na tareke ngwĩre,
mokite na title D ya mugunda wa ike mwe na nuthu, makijira mugunda ucio ni twacarenda moko-ini maku tondu rarutanaga uhoro wa sacrifice, ubendie likorwo riri igongona. Ngirwo ni Ngai ndukagerie kuhutia mugunda ucio, matire na ungi ona megucoka mathieko. Ngimeraca ni mukaruta igongona riria riathanitwo ni Ngai ihinda riria riathiriirio riakinya. Uyu mugunda ndikuhutia, ni wanyu, ni rugano rwari ruraihu, no riri umuthi uyu ni makenagio ni Ngai. Umuthi uyu ni makenagio ni utugi wa Ngai. Tondu ona twathie kwao ndigũkũhitha, ona makorwo nĩ mathomete na nĩ mekĩte maũndũ macio mothe, woyaga magũrũ ũguo mbĩa ihĩtũke, ona ciokaga ciarĩte raini, ciamenyaga mũgeni oka, na ti mbĩa cia kwĩyugithia, ti mbĩa nyinyi, we ti mbĩa atĩ ĩmwe karĩa kahiũkaga ũguo ati tari uthie gucera kwani modelito na era ni mucena ona kabia kahiuka uguo karia kairio. Asa ninde iramenya niguo kageni na ni bara yoko. Bwana asifiwe sana. Maundu mangi meruo no Ngai ni ahotanire na akihora muci ucio, no tugi wa Ngai ukionekana na njira nene muno. Ngimera ihinda nĩ rĩgũkinya na tutithiũrũrũkie thikũ 21 muthuri uyu tondu nĩ thigino yaku ũitĩte mwena mũtumia mũgathomithia ciana ici, mutambĩrĩirie kwamũkĩra maciaro, muthukagia mĩciĩ ya andũ nĩkĩ, muohaga ciana cia andũ nĩkĩ, nĩ roho ũrĩkũ ũyũ ũingĩraga thĩinĩ wa andũ ũkenda kũinĩkania mwana wene. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie, ariũ na ithe witũ. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre, tumenye ũndũ o wothe wĩkĩkaga harĩ na gĩtũmi. Ciathiaga na ingĩ nĩ ndungu, ĩngĩ ona nĩ ĩrakũrora ũguo ũkona ta ĩragũcimairĩra, ũkarigwo atĩrĩ ona nĩ mbĩa cia kawaida ici, ĩrakũrora ũguo na ndĩraconoka, ndĩramaka. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai wohoraga. Nĩ ndirikanaga mũthuri ũcio akĩendia njaũ yake, na akoretwo aheo nĩ mũthuri mũratawe wa kine amĩrerare. Ngai witũ no mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ndenda kuga ndukanamake nĩ arĩa mendaga kũinĩkania ũtũũro waku, ndũkanaigue thĩna nĩ arĩa mendaga kũharagania mũikarĩre waku. Kena na ũcanjamũke nĩ kũmenya nĩ wĩtĩtwo matu-inĩ, nĩ kũmenya nĩ ũmenyanĩte na Ngai ũyũ, na ũkamenya gwĩcarĩria kwĩmathĩria Ngai mũtũũra muoyo. Mwathani arogocwo. Na Ngai nĩ ahotanire, na ti kũhotana hanini, ti kũhotana hanini. Ngai andirikanirie maithori macio marĩrĩirwo Zimmerman, by then twarĩ Zimmerman. Ta njĩra baba nyũkĩte na maratathi marĩa gũthomithĩtie namo nginya secondary, nginya university. Maya nĩ atĩ itekĩte rĩu ciana ici, nĩ atĩ itekĩte, nĩ atĩ itekĩte anake aya yakwa. Na niĩ ndirĩ ndururu ya mũndũ ũrĩ ndoya ngĩthomithia ciana, ndirĩ ciringi ya mũndũ ũrĩ ndoya kana mũtumia wakwa koya tũgĩthomithia ciana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkamake nĩ thĩna o wothe ũgereire thĩinĩ waguo,
Ngai witũ nĩ arareka ũcanjamũke na ihinda nĩ ikinyu, ũkene na wanĩrĩre uge Jesu nĩ mũthamaki wa thamaki. Mwathani arogocwo na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nahumu akĩonio ũhoro wa itũũra rĩu rĩa mũndũ gwĩtwo Nineve, rĩrĩa Jona, bũrũri ũcio Nineve, akĩonio akĩheo ũhoro wa Nineve ũrĩa rĩtariĩ, akĩonio ũrĩa rĩikarĩte na ũrĩa rĩhana, akĩguũrĩrio na guũrĩrio onio ũrĩa rĩhana na ũrĩa rĩtariĩ. Ũguũrio ũcio ũkĩneneha mũno na ũkĩarama mũno. Bwana asifiwe sana. No ndakirire akĩaria, nĩ ndona itũũra rĩa Nineve rĩa rĩtariĩ, nĩ ndona ũguũrio mũnene mũno na mũritũ wa itũũra rĩkoniĩ rĩtagwo Nineve. Ũhoro ũyũ ũkoniĩ Nineve. Mwathani arogocwo. Waya gũkorwo we nĩwe itũũra rĩa Nineve mũthenya wa ũmũthĩ. Waya gũkorwo we nĩwe Nahumu ũrĩa Mũelikosi mũthenya wa ũmũthĩ. Hinya wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku. Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahumu 2:4. Tareke tũthome tũigue ũrĩa maandĩko maroiga. Ngari cia ita nĩ kũrumia irarumia thĩ njĩra-inĩ, ikahanyũkanganagia ũũ na ũũ ing'aratue-inĩ ciacio, ikonagwo ihana ta icinga cia mwaki, na mũhiũko wacio no ta wa rũheni. Itũũra rĩrĩ rĩtiarĩ na thĩna. Ngari cia ita thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Nineve ciahiũkaga ũũ na ũũ, na mwĩtĩo mũingĩ na hinya mũingĩ. Na nĩkĩo ũraigua haha maandĩko maratwĩrire tũgĩũka kũrĩkĩrĩria kamũra-inĩ ga gatatũ, atĩ mathukagia mũthukĩrie wĩ ituanda wa matimũ, atĩ namo matimũ mao magathukagio mũthukĩrie wĩ ituanda. Bwana asifiwe sana. Nacio ngari ciao cia gũthiĩ ita, Bwana asifiwe sana, nĩ kũrumia irarumia thĩ njĩra-inĩ, ikahanyũkanganagia ũũ na ũũ. Nĩ ũrugarĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, nĩ hinya ũrĩa wĩ na andũ a itũũra rĩrĩ, no waganu nĩ ũingĩhĩte. Mwathani arogocwo. Andũ a magũthiũrũrũkagĩria na maũndũ moru, magĩkinya bara ũguo wonaga makinya ũguo ta mekwenyũka ũkamakaga, ũkainaina. Bwana asifiwe sana. Ta harĩ ũngĩ ũnjĩrire mũrũ wa nyina ũrĩa ũmagiĩte kĩhĩnda ateng'eretie mwanake wake na ngari barabara-inĩ, akona ũyũ nĩ mwana wa my brother, no gũtua nĩ accident, ndigĩre ndamũnina. Nake mwanake akĩmenya ũyũ nĩ baba mũnyinyi. Na tondũ nĩ njũĩ marĩ ũthũ na baba, na tũraga ngari ateng'eretie, agĩkorwo nĩ amwena na nĩ eharĩria. Bwana asifiwe sana. Akiona kũra rĩrĩa kũra eta harĩa, ũyũ nĩ niĩ aroka kũgũtha. Harĩa athire akĩrũga mũtaro, akĩmĩroria na kũu mũtaro, no gĩkorwo ndĩngĩakĩrire mũtaro, to warĩ mũtaro mũnene. Tondũ andũ aya nĩ marĩ ũrũrũ wa kũnina, ũrũrũ wa kũraga. Na mwanake ũcio ngwĩragwo nĩwe watongoragia thukuru na nĩ akĩrĩkirie. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ, andũ acio nĩ wona ngari icio ciao irahiũka ũũ na ũũ nĩgetha igere ngero, nĩ tondũ nĩ ngari cia waganu, ti ngari cia kĩrathimo kĩa Ngai, ti ngari irarutĩra Ngai wĩra, nĩ ngari
cia kũraga cia kũnina, ndũkamake. Bwana asifiwe sana. Na mũhiũko wacio no ta wa rũheni, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Irahiũka ta rũheni, irahiũka ta rũheni. Nĩ ũhoro mũritũ ũkoniĩ Nineve. Githĩ tiguo maandĩko maroiga? Ona marĩa njiguĩte nĩ maritũ, tondũ ndĩrona tarĩ Nineve ndĩraheo ũhoro wayo. Nake Nahumu Mũelikoshi akĩmenya nĩ ngũwaria, nĩ ngũigĩrĩra metha-inĩ nĩgetha mũtaũkwo kĩrĩa kĩratũma mũthiro ũrehwo, kĩrĩa kĩratũma munĩko ũrehwo, nĩgetha mũtaũkwo nĩkĩ kĩratũma Ngai anine thĩ. Ũiru ũingĩrĩte thĩinĩ wa mĩciĩ, ũiru ũingĩrĩte thĩinĩ wa makanitha, ũiru ũingĩrĩte thĩinĩ wa matũũra. Ariũ na arĩ a ithe witũ, nĩ mbara nditũ ĩrĩa andũ a Ngai maragerera thĩinĩ wayo. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ ũngĩ nake tigai ndĩmũhe rũgano rũu ruothe, tondũ nĩ message iria ci haha. Mũirĩtu wake athire gũcera kwa mwarĩ wa nyina, agĩkĩmwĩra nĩ woka, maitũguo ahana atĩa? Ndarĩ na ũru. Na rĩu woka ũrare? Akĩmũria tata, kahoima na thĩna kũrara? Kahoima na thĩna kũrara? Gũkũ gwakwa ũrare? Na ekũnjĩraga nĩ handũ haraihu. Reke tũkiuge arĩa makĩũĩ Nairobi taũni thĩinĩ, nĩ tũkiuge nĩ ta kuma Nairobi thĩinĩ ũrorete Limuru kana Gĩthũngũri. Mwana ũcio aingatirwo ũtukũ, akĩrwo gũkũ ndũngĩrara. Aingatwo agĩkiuga tata, ndirĩ na thĩna, niĩ nĩ ngũthiĩ. Akĩona tarĩ itherũ. Rĩu nĩ njũkagi na mwana, ta rĩu he tata witũ twendete mũno, wahurũkire na hurũkie ũhoro, arĩ itherũ na ciana, nĩ tũ understandaga. Mwathani arogocwo. Nĩ egũkwĩra anga nĩ woka John nĩgetha ũrĩe? Ngamwĩra indoka, na waga kũrĩa kwanja ũngĩthiĩ mũhonu ningĩ nĩ mbara. Bwana ndakoragwo na ũndũ ngoro, nĩ andũ arĩa makoragwo mena ngoro ya gũkĩnyita andũ ũgeni. Ũyũ rĩ, mũirĩtu weciragia tata we no itherũ, amwĩtĩire anake a wĩra, akĩmwĩra nĩ wona ũyũ, wona oimagara mumume thutha, mũthiĩ mũmũnyite mũmũrĩpu. Ateithirio nĩ kazini yake ya oya mũciĩ ũcio, akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ nĩkĩ kĩratũma mami akũingate? Nĩ ũĩ, reke ngumbũrĩre ũmũthĩ rĩ, nĩguo gwitũ kũrehagwo matumbĩ ma nyoka iria tũkomagĩrĩria. Ũngĩka atĩa? Githĩ kaba no kĩinũke magũrũ? Atĩ kĩ? Kamũkoragwo nacio. Ĩyo mũndũ yake nĩ ta rĩu yakwa. Nĩwona rĩu mwanake aramwĩra innocently, tondũ areciria nĩguo tũra ũhana. Ũmũthĩ nĩguo twamũkagĩra. Rĩu nawe ũkire ũmũthĩ ũngĩgoka rũciũ, ke ngũiyĩre thiri. Oi Mwathani, ũkire rĩũru. Alafu no menya mamu witũ nĩoigaga mamu wanyu nĩwe ũtũmaga, mamu witũ nĩoigaga mamu wanyu nĩwe ũtũmaga thĩne, tondũ mamu akairĩtu gaka nĩ mũthaithi Ngai. Ĩkatĩrĩrĩ, we ona werwo ũinũke rĩ, nĩngũkuonia harĩa ũkwĩhitha. Rĩu mũirĩtu akĩmenya Ngai ona ngwendaga kũrara kwa my cousin nyũmba yake rĩ, ĩnja ndingĩrara, tondũ nĩguo marehagĩrwo na njĩra atĩ nyoka icio gũkũ gwitũ ciĩtagwo Samueli, ciĩtagwo Samueli.
Andũ matuĩkire ahoi mĩhianano. Ndamuria atĩ na nĩigua kazi nĩ ũrakwĩra. Wekire atĩa? Niĩ ndaingĩrire mũciĩ ũrĩa warĩ hakuhĩ. Nakuo mũciĩ ũrĩa ingĩrire warĩ hakuhĩ, agĩkĩheana rũgano akĩrwo gũkũ ndũngĩrara ũngĩ wa bamĩrĩ icio. Ndũngĩrara gũkũ, ndũngĩrara. Mũirĩtu arigagwo atĩrĩ, nĩ gwa tata ndĩrona na thĩna ũguo kana nĩkũ? Nĩũĩ maũndũ nĩ maritũ. Ndera Ngai, nĩkĩo ũrakarĩtio nĩ ithuĩ atĩ ũmũthĩ ũkire mũthenya mũũru mũno? Ũmũthĩ ti mũthenya waku wa mũnyaka, nĩguo tũrehagĩrwo matumbĩ merũ, nyoka icio ngũrũ igakua, rĩu ningĩ tũkarera ingĩ na tũciheagwo ũcũrũ. Tau niĩ yakwa akĩmũria, haiya we, onawe nĩ ũrĩ yaku? Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ yake gũkũ, na twareheirwo nĩ mami. Na ndũkareke andũ mamenye, tondũ ona baba witũ ndoĩ. Atĩ baba ndoĩ? Baba ndarĩ ũndũ akoragwo akĩmenya gũkũ. Ta njĩra ũngĩka atĩ akorwo nĩwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ mũirĩtu ũcio nĩ ekũnjĩraga erire Ngai, rĩu niĩ nĩ ndaregwo kwa neighbor, ndingĩthiĩ kũngĩ. No ũrĩa Ngai ndagũthaitha na ndakũhoya, he ngari ya kũnjokia mũciĩ. Akuirwo nĩ ngari ya mĩgate. Nĩ kwĩ hĩndĩ mĩgate yendagio ũtukũ mũno. Tĩ ndereba wa lori ya mĩgate oimĩra bara akiuga nĩ ngũthiĩ ũrĩa gũgathiĩ. Akĩrora akĩona mũirĩtu ũcio nĩ innocent. Akĩmũria mũirĩtu, nĩkĩ ũreka gũkũ kũhana? Akĩmũingĩria ngari, atigĩrĩire nĩ akinya. Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ mangĩ ũkaigua atĩrĩrĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ gĩthiri, maũndũ macio nĩ mandũ kana no ũrore tarĩ chini wa chembe. Nĩ mwathomaga literature andũ a Ngai? Ũkaigua nĩguo, kana nĩ ng'ano iria cia Wabunuasi. Bwana asifiwe sana. Na akĩingatwo nĩ tata tondũ athiĩ hĩndĩ njũru ya magongona mao. Athiĩ hĩndĩ ĩtagĩrĩire. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha na twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na twĩ guoko-inĩ gwaku Ngai. We ũthamakaga, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra ngoro ici citũ, no thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ. Ndahitha ndungata ici thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ũtũrania wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngari cia ita nĩ kũrumia irarumia thĩ njĩra-inĩ, ikahanyũkanganagia ũũ na ũũ. Maũndũ nĩ mamenyeku, kĩrĩa kĩratũma ngari ici ihanyũke irorete itherero, ngari ici ihanyũke irorete rũgũrũ, ngari ici ihanyũke irorete mũhuro na irorete na rũgongo. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩahithũrĩtie maũndũ me thĩiniĩ, na Ngai nĩatũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, ithuĩ tũtue matua mega na marũmu ma kũrũgama kiugo-inĩ kĩa Ngai, no tiga gwĩciria gũthũkia mwana wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Tiga gwĩciria kũinĩkania mwana wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Tiga kũhang'a mũthenya na ũtukũ ũgĩciria ũrĩa ũngĩ ng'aũrania mũciĩ wa mũndũ. Tiga kũhang'a mũthenya na ũtukũ ũgĩciria ũrĩa ũngĩ gũithia biacara cia mũndũ. Mwathani arogocwo. Na we wanagerera ruo-inĩ
rwa muthemba wothe igano nĩ wega no tugi wa Ngai. Tarĩu ũtanjĩra atĩrĩrĩ ona ũngiuga nĩ ũkwĩrĩhĩria rĩ nĩ nyoka yaku ũkũgĩra wĩrĩhĩrie nayo. Githĩ ti ũthaithe thakame ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria nĩ ĩrĩa ĩhonokanagia nĩ ĩrĩa ĩkũgitĩrĩte. Githĩ ti wĩtĩkie Ngai ũtigane na thĩna. Bwana asifiwe sana. Rekei tutige gwetha ngumo na ngai cia thĩ, tondũ andũ aingĩ tũretha ngumo na ũhoi wa mĩhianano. Andũ aingĩ tũretha ngumo na magongona maritũ mũno. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na nĩ njũĩ nĩ tũiguĩte maũndũ maingĩ na nĩ tuonete maũndũ maingĩ, no mangĩona ithuĩ tũtieciragia no magere matũ-inĩ maitũ kana maitho-inĩ maitũ. Nĩ ihinda rĩaku kũrũgama wega na gũtua matua mega na marumu gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tiga kũmakio nĩ ruo rũu wagereirio nĩ mũinĩkania gĩkũinĩkania. Tiga kũmakio nĩ ruo rũu wagereirio nĩ your sister. Tiga kũmakio nĩ ruo rũu wagereirio nĩ your brother. Tiga kũmaka, we nĩwe ũthurĩtwo na ũkamũrwo thĩinĩ wa nyũmba yanyu, nĩwe ũthurĩtwo na ũkamũrwo. We nĩwe ũhetwo hinya na ũhoti. We nĩwe wĩhokeirwo kĩgongona moko-inĩ maku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tiga kũmakio nĩ ngari icio ũrona ikĩhiũka woguo ihana mwaki, ambulance. Tiga kũmaka. Ngai witũ nĩ mũtugi mũno. Tareke tũingĩre kamũra-inĩ ga 5 na ga 6 na ka 7 nĩgetha ũigue. Nao andũ ake arĩa meigweta nĩ aramaroria na mbere ta kũmatindĩka, nakuo ona harĩa marahĩngwo magĩthiĩ marahiũha nĩgetha makinye rũthingo-inĩ rwakuo na meharĩrie kũrũgitĩra. Mwathani arogocwo. Na ũririkane ũyũ nĩ Nahum na tũraria ũhoro wa Nineve, nĩ harĩa tũraingaingĩra hanini na kũgeria kũhũthahũthia kana kũritaritũhia mwana ũyũ ũngĩ. Ndiĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Haya, kamũra-inĩ ga 6, hingĩrĩrio cia njũĩ nĩ hingũre. Haha ũnyite mũno. Hingĩrĩrio cia njũĩ nĩ hingũre. Onayo nyũmba ya ũnene ĩiyũrĩte kĩmako. Bwana asifiwe sana. Tareke njokere rĩngĩ kamũra-inĩ ga 6. Hingĩrĩrio cia njũĩ nĩ hingũre. Onayo nyũmba ya ũnene ĩiyũrĩte kĩmako. Nyũmba ya ũnene yaiyũra kĩmako nĩkĩ? Yaiyũra kĩmako nĩkĩ? Nyũmba ya ũnene yaiyũra kĩmako tondũ ngai iria irĩ kuo nĩ ciaga hinya. Ngai iria irĩ kuo nĩ cia momorwo na nĩ cia gũithio. Mwathani arogocwo. Maĩ marĩa muoyaga mũgethamba namo nĩgetha mũhote gwĩtotora wega nĩmo maroka kũmũhobanĩria na nĩmo maroka kũmũnina. Bwana asifiwe sana. Megũka kwa ũingĩ nĩgetha mũndũ etĩye rĩ ethamba. Nĩ ũrona mũgũrũki mwĩtĩi anga niĩ ndirĩ ndona andũ arĩa megĩko. Nĩ ũrona mũndũ mwĩtĩi? Aca. Kaingĩ andũ arĩa etĩire ti arĩa magĩthambaga maita 8 mũthenya magekonyora. Maĩ macio ũrekonyora namo rĩ nĩ mekũhingũrĩrwo kĩhingo kĩamo kĩrĩa kĩmahingĩrĩirie. Mũraika wa maĩ nĩ ekũruta wĩra. Mwathani arogocwo. Na harĩa gũkinyũkĩria maĩ ũguo o macio nyũmba-inĩ icio ciothe makĩrĩ megũka magũthinĩkanĩtie. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nacio nyũmba ici cionene nacio thamaki itigwo imakĩte. Kana nĩ ithuĩ tũgũkuaga katuma gũkua. Kamuma gwĩka atĩa?
kamutoi ma kuninwo ni tondu wa waganu muri akuninwo ni tondu wa waganu hingĩrĩrio cia njũĩ nĩ hingũre ta njĩragia atĩrĩrĩ nũ ũrĩ wa iriga kana ũrĩ wa kana perimeter wall ĩkagiria gĩkuũ kĩhĩtũke ona korwo nĩ security rĩ anene arĩa manakua bũrũri wa Kenya rĩ kaĩ kũrĩ marĩ makorwo na security nene tao arĩa tũkĩũĩ ng'ũ arĩa nene biũ githĩ gĩkuũ gĩtiũka gĩkahĩtũka mũthigari wa gate na hĩndĩ ĩyo gate ĩhingĩtwo nginya na remote na nĩwe wĩna remote toro no gĩkuũ gĩũka gĩtagararĩte gĩtekwenda kũmenya kana kwĩ perimeter wall kana kwĩ razor kana kwĩ electric fence gĩtimakaga gĩkĩ gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. Gĩtimakaga gĩoka kĩhĩtũkĩte ũguo mũthiro wakinya nĩ wakinya munĩko wakinya nĩ wakinya ona hingĩro cia maĩ kũrĩa mahingĩrĩirio marĩa mengĩrekererio magũka kũnũha thĩ na kũnina thĩ gũtirĩ ĩngĩtirie mũgambo wa Ngai nĩgũka mahĩtũkĩte. Nĩ rĩmwe mwana ona yetagwo tsunami ĩgoka ĩhũrĩte nginya mĩkawa ũgakora wĩita nĩ agarũranio. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa marakara ma Ngai, tondũ wa kũrakaria mwene hinya na mwene ũhoti. Bwana asifiwe sana. Ũguo hinya ũrĩa ũrarekererio thĩ no ũhoti ũrĩa ũrarekererio thĩ wa Ngai mũtũra muoyo ndũramakio nĩ hingĩrĩrio ici cia njũĩ to nĩ hingũre already nĩ kũhĩtũka ikũhĩtũka itiramakio nĩ nyũmba ici cia ũnene cigũtigwo ikirĩte kĩmako. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mũĩ nĩwona nyũmba iria cionekaga ta itahutĩkaga royal families mekũhutio thĩ-inĩ mekũinainio ũguo nyũmba icio cia thamaki kũmakwo hĩ haiya kanginywo na ng'ania ngĩkua kanginywo na ng'ania marathĩnĩka kai hao. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda ikinyu andũ maigue mũgambo wa Ngai na mathĩkĩre kiugo kĩa Ngai na mamenye ũrĩa Ngai arenda. Wona mwerira wona twerira tũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai maũndũ maya matiĩtũkora. Mwathani arogocwo. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka mũgwanja nĩgetha ũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Husabu nĩ mũcume nguo na akarindũrwo na airĩtu ake atĩ mekũrĩra na mĩgambo ta ya ndutura nginya ũkamaiguagĩra tha. No rĩrĩ mũthiro ũkinyire no andũ a Ngai matiramenya. Tareke tũthome. Husabu nĩ mũcume nguo na akarindũrwo na airĩtu ake mekũrĩra na mĩgambo ta ya ndutura nĩ kĩeha makĩhũraga ithũri. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ga kanana nĩgetha ndũkariganĩrwo tũrĩ ũhoro-inĩ wa Nineve. No rĩrĩ Nineve gwata o tene rĩtũire rĩhana ta irengeta rĩa maĩ na rĩu andũ arĩo mekũra o ta maĩ megũtherera. Andũ arĩo mekũra o ta maĩ megũtherera. Nĩ na humu wa guũrĩrio. Kũranĩrĩrwo gũkiugwo atĩrĩ ta rũgamai no rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhũgũra na thutha. Ona marĩ inyuĩ ta rũgamai mũthikĩrĩrie ndũmĩrĩri ya Jehova nĩ gũgũthekerera maragũthekerera. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhũgũra na thutha athikĩrĩrie ũrĩa gĩthiri aroiga wa nding'ori. We mwanake ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ Jesũ nĩ aroka ndangĩhũgũra
Bwana asifiwe sana. Uguo niguo Nineve rihana, na uguo niguo thĩ tari. Muiretu ngwenda gukwira ai gutiri ona ũngĩhũra. Mutumia wanyakinywa na kang'ei wacoka biũ ndũire-inĩ nĩ kũhĩga, gũtirĩ ona mũngĩkwĩhũgũrĩra. Amen. Ngũcokerera rĩngĩ kamũra-inĩ ka 7 na ga 8. Bwana asifiwe sana. Husabu nĩ mũcume nguo. Husabu no. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũcume nguo na akarindũrwo. Bwana asifiwe sana. Na airĩtu ake mekũrĩra, tathikĩrĩria, mekũrĩra, haha nĩho hamakagia, na mĩgambo ta ya ndutura nĩ kĩeha. Nuona nĩ ndutura ciekĩrwo haha nĩkĩ? Nĩgetha maiguĩrwo tha, tondũ ndutura nĩ ĩrĩ thayũ. Ndutura nĩ ĩteithagio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nĩ ĩhũthĩkaga kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu megwĩtua ndutura, no nguo ya gwĩtĩkĩrĩka ya mũndũ ũyũ gwĩtwo Husabu nĩ ndunyane. Nguo ya thĩno gwĩtĩkĩrĩka nĩ njeherie. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũthamaki wa thĩ wĩharĩirie mũno kũng'eng'ana na ũthamaki wa igũrũ. Ũhonokio, kwĩrirĩria Ngai, gũgakinyangĩrĩrio thĩ, gũgathira. Na andũ aya makaiganĩrithio indo-inĩ, makonio ũtonga nĩguo muoyo. Andũ aya makaiganĩrithio marĩtwa-inĩ manene, makonithio ngumo yanyu nĩyo gũtũũra. No ũguo tiguo kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Uguo tiguo kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩro kĩrĩa gĩkũrĩrwo, mbugĩrĩrie ĩrĩa kugwo nĩyo yatũmire mũtumia wa Loti ehũgũre. Nake atigirwo hau ang'ethetie atuĩkĩte ihiga rĩa cumbĩ. Bwana asifiwe sana. Tereke njokere rĩngĩ kamũra-inĩ ka 7 na ga 8. Husabu nĩ mũcume nguo na akarindũrwo, na airĩtu ake mekũrĩra na mĩgambo ta ya ndutura nĩ kĩeha, makĩhũraga ithũri. Nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Nĩguo ũguo oiga Mũgũti Stephen. Tareke tũigue thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 8. No rĩrĩ, Nineve gwata o tene rĩtũire rĩhana ta irengeta rĩa maĩ. Irengeta rĩa maĩ ndiũĩ kana nĩ wanyita nĩkĩ. Na rĩu andũ arĩo mekũra o ta maĩ megũtherera. Mekũra o ta maĩ megũtherera. Kũranĩrĩrwo gũkiugwo atĩrĩ, tarũga maĩ. No rĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhũgũra na thutha. Na tondũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhũgũra na thutha, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩcoka na thutha, Ngai nĩ atũteithie, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ihinda rĩrĩa tũratũra ihinda rĩũru gũkĩra rĩa itũũra rĩrĩ rĩa Nineve, tondũ mbeca cingĩhĩte ikarigithia andũ meciria. Reke tũthome kamũra-inĩ ga 9. Tahanai betha ona mũtahane thahabu,
nĩ ũndũ harĩa ihaĩtwo itingĩthira ona atĩa, naho nĩho harĩ mũthithũ wa indo iria irĩ riri cia kwendeka. Ũiguaga ng'ania araire milioni 800, mwarĩ aramũira milioni 600, mũtumia ake aramũira milioni 950 na 36. Itirathira. Wacoka ũkaigua kũrĩa kũngĩ ũcio nake rĩ araire bilioni. Ũkarigwo mbeca icio ikoragwo kũ? Nĩ mbeca marĩtwa kana nĩ mbeca biũ? Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũgathikĩrĩria. Nĩũraiguire kambuni ĩrĩa ĩragũithirio nĩ mũthuri ng'ania? Ndĩronire aka nyũmba burati Nyatarĩ, nyũmba cia mĩcakwe, na ndaigua nayo kambuni atĩ ĩrĩa ĩrandĩkĩtwo nĩ ĩragũire. Tondũ ihinda rĩa itaha andũ nĩ gũtahana maratahana. Ũici nĩ ũrekereirio moko-inĩ ma andũ arĩa maroneka ta marĩ igweta na marĩ ngumo. Kũiyĩtwo na kĩrĩa kĩraiywo nĩ thahabu na betha nĩgetha ithũkie andũ meciria maiganĩre mbeca-inĩ. Nĩguo nĩ mũndĩritũ. No citũme wĩcirie ũrigwo atĩ araiya bilioni 1 alafu arakua naki. Ti kambuni ĩrĩkũ? NYS kagũkoragwo na mbia kũu na nyonagwo uniform cia green. Kiambu kũraiywo bilioni ĩha, ũgecirio ũgatigana nao. Nĩ itaha, na nĩ itaha rĩa mũthiro wa thĩ. Bwana asifiwe sana. Hau nĩ wega ngũririkanie. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tondũ andũ othe mateng'eranĩtie na thahabu na fedha, andũ othe mateng'eranĩtie na ũtonga na ngumo. Nĩkĩo kũrerwo ni nebe nĩ ta maĩ megũtherera. Thĩinĩ tariĩ ta nĩ nebe na nĩ maĩ megũtherera. Bwana asifiwe sana. Nĩ ta maĩ megũtherera. Na kũrageria kwanĩrĩrwo gĩo, we rũgamai, tigai kũiya mbeca cia Kiambu County, tigai kũiya cia Kitui, tigai kũiya cia Nairobi, rũgamai mwĩhokei Ngai. Ũtigwo hau ũkiuga wĩhoke Ngai wĩ wiki. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo andũ aya marataha maturĩtie maru kanitha-inĩ. Mwathani arogocwo, Mwathani arogocwo rĩngĩ andũ a Ngai, na moe nginya basi cia Bible. Mũtigatangĩke ngoro angĩkorwo nĩ mwĩhokete Ngai. Nĩ niĩ ndoka kũmũthaitha mũhe wĩra. Andũ a Ngai nĩ ngũmũtungatĩra. Nĩ inyuĩ mwĩna CV yakwa, nĩ mũmĩandĩkĩte wega? Nĩ mũkũhe wĩra? Nĩ ndamaka akambia kũrĩra, maithori ma kũmenya ũrĩa akaiya. Ngai nĩguo ma nĩ mũkahe wĩra. Aingĩra gĩtĩ-inĩ no ngĩmũhũre thimũ ndangĩya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Maitaga maithori. Hĩndĩ ĩyo maikarĩra wabici ũkĩgeria kũmena, ũkai tũcokie ngatho tondũ muonire gĩtĩ. Ti ngatho. Ngatho nũ? Karokire. Weciria ngatho nĩ Mr. Ngatho.
iyo na ngokaga tondu ndagikuhoire ugikiingira giti-ini kana ugikiheo wira ucio wa CEO wa Theophilus TV ngoka tucokie ngatho ni aroka tumurehe kanitha ngatho eko mathia ona matihogораga oi Ngai tutuigwirire tha mucoke mweterere Ngai akenio ni ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Mucoke mweterere iguru rikenio ni ithuĩ. Katari waganu wikuo toria wa Nineve. Mwathani arogocwo. Ni waganu wikuo toria wa Nineve. Mariraga riu kwa tariki tukinye December mwaka uyu tukiambiria January reke ngwire andu megukorwo icagi-ini icagi cihuraga tondu wa kanitha andu mekuhonoka muno Ngai nĩeyonagira no tondu twira moko maku Mwathani turekagire na tondu nĩũiyũirwo nĩ tha honokia kĩrĩndĩ gĩkĩ honokia andũ aya Mwathani tondu nĩ aku Maandĩko maroiga atĩ reke tũcokere kamũra-inĩ ga kanana no rĩrĩ Nineve gwata o tene rĩtũire rĩhana ta irengeta rĩa maĩ na rĩu andũ arĩo mekũra o ta maĩ megũtherera kũranĩrĩrwo gũkiugwo atĩrĩ tarũgamai no rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhũgũra na thutha hau nawe gĩthirĩ kururĩra. Bwana asifiwe sana. Onawe kururĩra hau kamũra-inĩ ga kanana no Nineve no rĩ ya gũtũkĩrwo yatũmĩrwo nabii nĩ kũmaigua. Nineve no yarĩrio kiugo kĩa Ngai rĩ nĩ gũgĩathĩkĩra na rĩkorwo waigua ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ ũigue kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya na ũigue ũtorania wa Ngai ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ ũgarũrũkĩre Ngai na wĩtigĩre Ngai na weterere Ngai maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ ona ũrageria kũmarũgama no rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhũgũra na thutha. Aigua ũkĩmwĩra rũgama mũthiĩ mũgacokie ngatho. Tũgũkaga tũrĩ athuri a kanitha tondu nĩ wokĩte kũrĩa tũgĩkũhoera nĩgetha wone gĩtĩ gĩa CEO rĩu tũgũkaga gũkwĩra kana hihi no ũhote gũka tũgĩcokie ngatho hamwe na tũgĩkwĩraga twĩna kaharambĩ ga kũgũra itĩ cia kanitha. Ngatho mũthenya ũrĩkũ nĩ ngũrora diary gakorwo ĩ njihũru ũgũtigwo ũkĩmera rũgamai matingĩhũgũra. Ũguo nĩguo Nineve rĩhana na nĩkĩo rĩrarekererio mũthiro. No nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ tondu Jona no arathagathagwo agũtũkĩra itũra rĩrĩ rĩgarũrũke. Bwana asifiwe sana. Agũtũkĩra itũra rĩrĩ rĩgarũrũke. Nĩ tũkũiguo ariũ na arĩa ithe witũ. Nĩ igana wanageria kũhunjĩria ũhoro wa Ngai. Nĩ igana wanageria kũhunjĩria ũhoro wa Ngai. Ti ithaa rĩrĩ we Kenya mbende yange maicani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka mũgwanja. Husabu nĩ mũcume nguo na akarindũrwo
na airitu ake mekurira na migambo ta ya ndutura nĩ kĩeha makĩhũraga ithũri. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ Nineve gwata o tene rĩtũire rĩhana ta irengeta rĩa maĩ, na rĩu andũ acio mekũra o ta maĩ megũtherera. Kũranĩrĩrwo gũkiugwo atĩrĩ ta rũgamai, no rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhũgũra na thutha. Ta thikĩrĩria igue kamũra-inĩ ga 9, tahanai fedha ona mũtahane thahabu, nĩ ũndũ harĩa ihaĩtwo itingĩthira ona atĩa, naho nĩho harĩ mũthithũ wa indo irĩ riri cia kwendeka mũno. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na ithe witũ, tondũ ũici ũyũ nĩ ũkĩingĩhĩte mũno na nĩ itahana rĩrĩa rĩrĩ kuo thĩ, ũici ũkaingĩha mũno. Tareke tũingĩre kamũra-inĩ ga 10. Nĩ rĩtheri na rĩtirĩ ũrĩa rĩrĩ itũũra rĩu rĩa Nineve, na nĩ ikiru ihoru. Ngoro cia andũ nĩ kũhwa ihwĩte, namo maru mao makagũthangana, nacio njohero ciao othe igatura, nao othe magathita gĩthithi. Bwana asifiwe sana. Itũũra rĩrĩ nĩ itheri na nĩ ikiru ihoru. Nĩ itheri na nĩ ikiru ihoru. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, itũũra rĩkiraga ihoru nĩkĩ? Nĩ waganu ũrĩa ũrĩ kuo, nĩ ũici ũrĩa ũrĩ kuo, nĩ ũmaraya ũrĩa ũrĩ kuo, na waganu ũrĩa ũrĩ kuo. Itũũra rĩgakira ihoru. Bwana asifiwe sana. Itũũra rĩgakira ihoru nĩ tondũ wa waganu ũrĩa ũrĩ kuo, nĩ tondũ wa ũũru ũrĩa ũrĩ kuo. Atĩ ona nĩ hakinyaga handũ ũkaigua harĩa rĩ nĩ hakiru ihoru, ndũkanagerere ho thinacara ya hwaĩ-inĩ. Harĩa nĩ hakiru ihoru, citakinyĩte thaa 1 ya rũcinĩ, ndũkanagerere ho na gatuma. Rĩu nĩ ihoru, nĩ mahũru marĩa makoragwo itũũra-inĩ. Gũkũ rĩ gwitũ rĩ cigũkinya thaa 4 tũhingaga mĩrango yothe na tũgaikara tũgĩcũthagĩrĩria. Nĩ itũũra gũkira ihoru nĩ tondũ wa waganu ũrĩa ũrĩ kuo. Rĩu harĩa nginya mũthenya rĩ anake nĩ marabara andũ ibeti. Mũthenya barigici thaa 8 matiretigĩra, hagakira ihoru. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa waganu. Itũũra nĩ rĩkiraga ihoru nĩ tondũ wa waganu, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marĩ kuo. Itũũra nĩ rĩkiraga ihoru nĩ tondũ wa ũũru ũrĩa ũrĩ kuo, waganu ũrĩa ũrĩ kuo. Itũũra rĩkaga gũkorwo rĩa rĩrĩ nĩ tondũ wa gũkira ihoru. Bwana asifiwe sana. Rĩgakira ihoru no kaigua andũ makĩoya mathĩgĩ, tũrenda security, nacio mbeca cia security nĩ ikuirwo, nĩ mũnene, nĩ CEO. Ũguo na security arĩa hau ndĩngĩhota kũrĩhwo. Ũragani ũgakĩingĩha, waganu ũkaingĩha, ũmaramari ũkaingĩha. Itũũra rĩkahana ta maĩ megũtherera, rĩrĩ rĩgwĩtwo Nineve. Ũguo nĩguo thĩ ĩtariĩ ũmũthĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai witũ arotũgarũra ariũ na ithe witũ. Atĩ ngoro cia andũ nĩ kũhwa ihwĩte, namo maru mao makagũthananganaga ũguo magĩthiĩ. Ngoro ikorwo nĩ hinya ikahwa, ikaga ũhoti, ikaga hinya. Ngoro ĩno ĩkahwa, ngoro ĩno ĩkanyota. Nĩ kũrigwo gũgũikara atĩa. Ũngĩona mũtumia mĩaka 70 ahiũhĩrĩire, tondũ handũ haha nĩ harĩpanagĩrwo na nĩ acereirwo, maru makagũthana koko.
Ũngĩona mũthuri wa mĩaka ite ahiũhĩrĩire ndagakinyia hau themwe tondũ nĩ hakiru ihoru. Na nĩ mũĩ rĩu raping case ti ũrĩa yarĩ atumia atheri nĩ nginya athuri na anake. Bwana asifiwe sana tondũ waganu nĩ ũhingũrĩirwo wĩkuo. Na handũ hau nĩ hakiru ihoru na hena waganu mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo Ngai ararakario nĩ thĩ nĩ tondũ wa waganu ũyũ. Tiginya na muthuri akinyaga nyumba uguo ukona homoka ugeciria arenda kuruta ucamba gwake ni Ngai wa ndeithia ni ngumitwo thutha akarikia na ngoro akoria niki ithe wa Beni ehe utire na uru no ni ugutengeretio hanini. Bwana asifiwe sana. Ni uri itura rihana ni ikiru ihoru maguru maku na maru maku tondu matire na hinya ni kuguthana mekuguthanaga woi na ni maria magauti na maria mangi makiria ma arthritis ni Ngai utuhonagia. Ndi haha atari na ruo no hari kiugo kia Ngai no hari uhonokio wa Yesu Kristo tondu ruo ni ruingi thi. Bwana asifiwe sana. Itajiragia atiriri kwaria magwathire kwa niwe ndirageragia gwika research ya kiugo maheni nuhoro cio ndituheire ona ndirarigirwo ndirawambirie niki kiugo maheni. Tajiragia atiriri we wirigite kuhenania ri warie ma no kiugo maheni igikanwa-ini ka andu aingi muno. Igikanwa-ini ka andu aingi muno. Ngai witũ nĩ atuteithie na ndirethaga harĩa ngũkĩfix urutani-inĩ ndĩrenda Ngai he ũũgĩ. Mwathani arogocwo tondũ ndĩrakorire maheni ĩtwarie ma na waganu ũyũ ũthiaga ũgraduĩtĩte uthiaga graduate wicirie maheni ma mũrũgu wicirie maheni ma kana karia karagwita guka kana coco riu umenye gaka ti cukari gekuria kena maheni mangi me iguru muno we wahenanagia na cukari nie ndirite cukari o uguo mama ona Ngai ni muira mamu wanyu ni akora haha ni kuruga uraruga mikorogo na ndui kuruga agakora wihakite mitu kamurugi asa na mtu nironeka. Bwana asifiwe sana. Na genyu haho menye ni mwatumagwo na riri ni mwatumagwo ndukaga cukari keho getagwo kagwa ndiro kohagwo na mucobe uguo waturaga kamuthia haho gathi ugucĩtie ukoiga ati wanengerwo uguo ati ni mundu wa nduka no menya nginya ni waigirira mundu wa Ngai kigenyo ukaigirira mundu wa Ngai kigenyo wereni mwenani potra ati nie mundu ucio wa nduka anengerwo uguo ona Ngai ni muira na ndimenya kwetu maruta goro wa kuhenania na Ngai ndĩrenda rĩrĩ o upgrade maheni macio maku umaikie kwe mwana waku na mwana wa mwana waku ujira riu mathi mahana ate nikirona tukiiywo na internet tondu matirari na time ya kuria cukari ucio wanyu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Eni
nĩ maciringi maigana ũiyĩte mami wanyue? Taria matone ihinda rĩa kumbũra Elizabeth, tanjĩra. Ũgathiĩ kũgũra thwiti iria cietagwo patiko, cietagwo atĩa? Kung Fu. Nĩ mũkoreire thwiti icio cia Kung Fu? Niĩ ndĩ wa tene twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mũgũti tũrĩ a tene na George Kĩari, nĩ tũkorereire thwiti icio. Rĩu ta Gĩtare we nĩ wahenanagia ũguo na warĩ kĩrathi gĩa gatatũ na wĩna mĩaka 50. Cietagwo patiko nako ũguo ciagĩtagwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. O ũrĩa tũthiĩte tũkũrĩte noguo waganu ũthiaga ũkũrĩte no graduatĩte. Naguo noguo Roho Mũtheru wa Ngai aratũrutĩra wĩra mũthenya na ũtukũ, na thakame ya Jesu Kristo gũtũthambia na gũtũtheria. Nona rĩu Wanjoya nake aiyaga akagũra mandathi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na iratũ cia Sadaki nĩcio magũraga. Haleluya. Nona ũrĩa mũrĩ ũru andũ a Ngai, nĩ Ngai ũmũhonoketie. Ngai witũ nĩ atũteithie na tũmenye atĩrĩrĩ, waganu rĩ onaguo nĩ ũrĩ na thũmbĩ, tondũ rĩrĩa waganaga hĩndĩ ĩyo tiguo kũragana rĩu. No marakara maya ma Ngai nĩ maiyũrĩrĩire mũno, waganu ũyũ nĩ ũiyũrĩrĩire mũno, Ngai akarakara. Tene kũngĩaiguĩkire mũndũ atĩ nĩ aiya wabici, andũ nĩ kũmaka mamakaga. Ũmũthĩ ũyũ angĩiya wabici na iye wega gũtuĩkaga nĩ njamba, ona igoti ti mũno mũno ũkoraga atĩ nĩrĩoha mũndũ ũcio waiya mirioni, kuohagwo mũici wa ngũkũ na thambutha igĩrĩ nduka-inĩ mũkawa-inĩ. Ngai arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Rĩu ici ndamenya ũroiga niĩ ndiarĩ mwega, no woiga ndarĩ mwega. Ũngĩciria ũrĩa ũkũrĩte rĩ, githĩ ti Ngai? Akĩrĩ Ngai kũiguĩrĩra andũ ake tha. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ũĩ kĩrĩa waiyaga. Na ta njĩra atĩrĩrĩ, waririkana kĩrĩa waiyaga rĩ, waririkana kĩrĩa waiyaga, wona kana gaku gagĩkũhenia na thumuni gagũcokagia kũ? Gakũririkanagia kĩ? Na mwana waku nĩ bane anyitaga ciringi ũguo agaikara ũguo. Ndirĩ akona to taramenya, tondũ tũtuagwo irimũ nĩ ciana, hatirĩ kĩndũ, ĩgatirania ũguo na gĩtĩ, hakuna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10. Haleluya. Nĩ rĩtheri na rĩtirĩ ũrĩa rĩrĩ, na nĩ ikiru ihoru, ngoro cia andũ nĩ kũhwa ihwĩte namo, nĩ kũhwa ihwĩte namo, maru mao makagũthangana, nacio njohero ciao othe igatura, nao othe magathita gĩthithi. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ikiru ihoru, ngoro cia andũ nĩ kũhwa ihwĩte namo, maru mao makagũthangana, nacio njohero ciao othe igatura, nao magathita gĩthithi. Othe gũtirĩ mũndũ tarenyita njohero nĩ gũtũrĩ njohero, gũtirĩ mũndũ taraigua ruo mahĩndĩ, gũtirĩ mũndũ tarathita gĩthithi. Mwathani arogocwo.
Uyu anga nĩ arĩ mũru hanini tondũ rĩrĩ Jane Muthoni nikĩo ndoka geria ngũkũ ĩkomeire matumbĩ ngendie ngũre juice ya kora na nĩ mũcirika witũ Mwathani arogoco ndionete ũngĩ ũkĩrĩirie ngũkũ matumbĩ na nĩ ũĩ nĩ kwaria tũraria na tũrĩ ũrutani-inĩ ũguo mũtikae no imagine gũkĩria ngũkũ ũkendia matumbĩ mũndũ agũre juice ya kora na tanjĩrai atĩrĩrĩ nĩ mwathiaga Sunday school na to college ũyũ Jane Muthoni nĩ wainithagia ndaririkana Mwathani ndinakoma nĩguo rũinagwo rũu na nĩ ndonire ngari ithatũ. Bwana asifiwe sana. Macio nĩmo maũndũ marĩa tũkũrĩire thĩinĩ wamo na macio nĩmo maũndũ marĩa tũgereire thĩinĩ wamo nĩ Ngai ũtũhonoketie. Jane ndarĩ mwega no reke ngwĩre ũngĩ na mũndũ ũroimbũra nĩ mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Unake akamaga ng'ombe akendia iria harĩ ũngĩ wathũka gũkĩra ũcio uma wa mbere. Ng'ombe ĩgathiĩ ĩgatahĩrio bureni tikĩenda kũngenia andũ a Ngai. Nĩ mwathiĩ nginya kĩrĩra Stanley Munye na mũigaga gĩothe. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha na Ngai witũ atũhonokie na tũririkane nĩ gũkũũrwo tũkũũrĩtwo tũkoima waganu-inĩ. Nĩ gũthurwo tũthurĩtwo tũkamũrwo tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ waganu ũcio wekaga wĩna mĩaka ĩyo rĩ, mehia macio wekaga wĩna mĩaka ĩyo rĩ nĩ magimarĩte na makegarũra na makaingĩra nginya mawabici-inĩ manene, makaingĩra nginya makambuni-inĩ na magakorwo marĩ moru mũno. Ngai akarakara namo. Mwathani arogocwo. Serelaki ya ciana ndĩaninaga thikũ ithatũ. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na tũikare tũmenyereire ũhonokio ũrĩa tũhonoketio naguo nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo, tondũ nĩ atũhonoketie na agatũthura na agatwamũra. Na thaa icio cia Ngai gũkinyĩrĩire, Ngai arogũtũũria wega-inĩ wake, tũkĩmenyaga thĩ ĩno tũrĩ waganu wĩ igũrũ mũno, waganu wĩ igũrũ mũno, na nĩguo ũrakarĩtie Ngai. Waganu wĩ igũrũ mũno na nĩguo ũrakarĩtie Jehova Jireh. Nĩ ihinda rĩa kwĩrira ona gwakinyanĩra andũ aya ona twameta matirehũgũra ũguo kiugo kĩroiga, tũtigũkua ngoro, tũgũteng'erania nao mũthenya na ũtukũ na tũtigĩrĩre andũ aya nĩ twahunjia nao na nĩ twamahunjĩria na thiritũ yatũmwo nĩ yongerereka. Mwathani arogocwo na honoki nĩ mongerereka kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũtigĩirwo, na ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũhetwo wa kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Atũmwo mongererekaga mũthenya na ũtukũ, naguo kanitha wa Ngai wagĩaga na hinya mũthenya na ũtukũ. Ũguo we nĩwe ũgũteng'erania nao, mathiĩ mbere, mathiĩ mwena, mathiĩ thutha, ũmere Jesu Kristo ũthamaki wake nĩ ũkuhĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Atĩ niĩ kwĩ hĩndĩ ndatũrire mwanya nduka yene
haya tacoka cokia nyene ino ya Lucinda Maiyo na mwene cio mwathani ui tikwiri ndaturire ndinona wega Jose cokia kiria kwiri ndaturire mwanya nduka yene ngeia ui ni ndari mwaganu makiria anga tungiro tucindana macindana moria wari moru atumia nio mangicinda kaitu ni mwihokeku Ngai to murathime na mwike wega na mugie na thayo wa Ngai na mugie na gikeno kia Ngai na tumenye ni ihinda ria kwarahuka tuhunjie kiugo kia Ngai uria kiri na twanirire muno twire andu merire Jesu ni aragira kanitha ni ihinda ria kugutukira Nineve ni ihinda ria kuguthukira matu maya matarenda kuigua migongo no turarorererio no tukumiguthukira na tumire Jesu ni mwathani thiini wa ritwa ria Jesu na tutigukua ngoro. Bwana asifiwe sana. Ona we ndwari mwega, ona heru boro-ini to no arukemia te ndiari mwega. Bwana asifiwe sana. Ni ngoro wetha uguo ri Ngai akurathime na gwike wega. Ngai ni ari tha. Bwana asifiwe sana. Ngai ni ari hinya. O uguo wagarurirwo ni thakame no ya gaturume gutukira mundu ucio, guthukira mundu ucio muikarire mwire Jesu ni mwathani. Joji kiaria njira ni gukira makirite rekei tutiga icio ingi tuciarie muthenya ucio ungi kana ati andu a Ngai ni itigagira ni ngenda kuigua Amerika gitawekaga atia na andu acio angi tondu mutiariega mwathani arogocwo oguo tari mwega menya ni guthurwo thuritwo no kamuru nigetha ugarure mundu ucio ungi umuingirie honokio-ini umuingirie kiugo-ini kia Ngai umuingirie thamaki-ini tondu niguo wira uria tuhetwo na niguo twihokeirwo. Nineve ndiari njega no ya gutukirwo ni Jona kiugo kia Ngai gikihunja thi yothe nginya kuria thamaki ona ya icia fedha othe makigaruruka na makiririra Ngai no honokanio ukionekana thiini wa itura ria Nineve. Ngwiciria riu ni wanyita wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mutheru irogia na inyuĩ na irogia na ithuĩ iroikara na inyuĩ na iroikara na ithuĩ riu na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen amen amen. Bye bye, good night, God bless you. Kia kwambo atumwa 12 hatire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba eturwo mbirwa-ini ni muthamaki Neru Paulo muira wa ma akireko mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba aterea oirwo na minyororo ina mokana maguru muti iguru agikua momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Zebedi aregithirio mutwe na ruhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momireirie muno marute andu njira ya
ya muoyo ni mutharaba ilikwambirwe muoyo mutharaba iguru bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Aritharamayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba no magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu arubayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo natho momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jesu we mwarĩrĩria
ohokete. Theophilus TV, Murata wa Ngai.